How do you feel? Do you give because you have? Nĩ kũrĩ andũ mena cio na kũrĩ andũ maheanaga tondũ mena cio. Maina rĩrĩa woka waigua ngari yakwa nĩ ya gigi na nĩ wathiĩ na wathondeka na wekĩra rimu akawekĩra andũ. Maina rũgama. How do you feel? Rĩrĩa nĩ mũtungatĩri nĩ ngari ya mũtungatĩri wathondeka. Ngoro yaku iguaga atĩa? Ngoro yaku na tondũ niĩ ndingĩkuo nino Maina niĩ no ũnduire. Wakamau niĩ no wĩnduire. Rũgama Kamau. You can pretend before me niĩ no wĩtue. Na Wakamau wĩrĩga kũnjĩra ciugo cia hinya mũno. Very strong words. Tereke ngwĩre nĩ njũĩ nĩ mageretie. Magagũtũmĩra maũndũ maingĩ, magagũtũmĩra airĩtu anini makaremwo. Reke ngwĩre kagĩta just calling me my son. Reke ngwĩre mũriũ no magũtũmĩre nginya atumia akũrũ. Wĩmenyerere. And now what do you feel? Ngoro yaku Wakamaurĩ tondũ mũtumia mũkũrũ no oke etuĩte kũrĩ nĩrĩ. How do you feel? Hĩndĩ ĩrĩa we ũratungata, hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ũyũ ti mũrũguo no nĩ ũtuĩte ciana ciaku ũgacieheria hau ũkoya ngiri ciaku 15 ũkamũnengera ke ũthiĩ ũrĩe thigũkũ. How do you feel? Ngoro yaku-rĩ tondũ Ngai nĩwe wonaga ngoro thĩinĩ-rĩ, ngoro yaku ĩkoragwo ĩkĩigwete. And let me tell you something. God, Ngai loves, nĩendete a cheerful giver. Tondũ aheani nĩ aingĩ. Kinyua aheani nĩ kĩ? Nĩ aingĩ. Wakamau ikara thĩ. Watu wa kupeana nĩ wengi. Na andũ makũheaga on different grounds. Mũndũ nĩ akũheaga ndagaconoke. Mũndũ nĩ akũheaga ndakoneke. Waheo ngiri nĩ arĩa angĩ na niĩ ndakũhe 5. Na nĩkĩo MC augaga harĩa mbere Kaguta nĩ aruta 5,000 na andũ aithano kauga nĩ aruta 10,000 na nĩ mũnene gũkĩra Kaguta nĩ aruta. Nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo? Tondũ nĩgetha atuĩke influenced. Nĩgetha atuĩke influenced. Tondũ akwĩyũria atĩrĩrĩ, rĩu ũyũ angĩkorwo nĩwe mũnini wakwa-rĩ na nĩ aruta 10,000-rĩ niĩ nani ngũruta kĩ? Koguo akĩruta-rĩ ngoro yake ĩkoragwo ĩhana atĩa? God loves a cheerful giver. Mũheani ukenete ngoro-inĩ yake atagwĩtua. Hallelujah. And when you do that, kũrĩ maũndũ matatũ Ngai ekaga. When you give with a happy heart, waheana na ngoro yendeire. Nĩ kũrĩ andũ mena indo nyingĩ mũno matiheanaga. Do you know that? Ndangĩheana. In fact akuaga nacio. Agakua ku, agathiĩ kuo tĩri-inĩ. Kuria mana nĩ aranjĩrĩire. Ngai aranjĩrĩire ite 20 na nĩ athiĩ. Na nĩ athiĩ na ndagakũhe. That is it. Nĩ ite 20-rĩ na ciringi 600 nĩ mbeca cigana? 12,000 ngiri 12 na ndanakũhe na nĩ akua thikũ. Koguo ti kwaga. Andũ arĩa maheanaga nĩ mbeca makoragwo na nyingĩ mũno. Nĩ indo makoragwo na nyingĩ mũno. Kũrĩ mũndũ magũkũheaga agatigwo atarĩ. God loves that. Nancy, God loves a cheerful giver. Mũndũ mũheani wĩna ngoro ikenete. Na rĩrĩa maheana na ngoro ta ĩyo, when you give with that, nĩ kĩĩ mũnene ũgire Wakamau wamũgia rĩngĩ gũgũka gũikara haha thĩ. Ndũgĩkĩrwo weka nĩkĩo ũreka hau rĩtinda ũkĩgia andũ hau matire mai concentrate nawe. Hallelujah. Praise the Lord. Giver wĩ mũheani ũhana atĩa? Kũrĩ mũthuri ũheagwo nginya nĩ mũka mbeca. Mana makoma ni mambo. How do you give? How do you serve? Like now I'm giving. How am I doing it?
wake nini nike guthuirwo wetagwo mutu wa mushara murithi wake murithi wa mushara tondu aroraga kiondo uria kihana akahunjia kuringana na kiondo nigire tiguo nuona how do you give, how do you serve? Ngoro yaku ikoragwo ihana atĩ ũgĩserve ũkĩhoera mũndũ, how does it, how do you, hĩndĩ ũratungata Ngai-rĩ ngoro yaku ikoragwo ĩkĩigua ihana atĩa? And when you are like that, hĩndĩ ĩrĩa wĩ cheerful giver kwĩ maũndũ mamwe Ngai ekaga. Number one, he makes you rich. No ũtongoria Ngai akũheaga, kanitha thikĩrĩriai, nĩ mũthikĩrĩirie? Ũtongoria Ngai akũheaga, Ngai ndagũtongagia ũrĩa we wendaga, agũtongagia ũrĩa we endaga. Hallelujah. Hau mũtinanyita wega. Tarĩu niĩ mũreciria ingĩenda gũtonga atĩa? Ingĩenda V8 ta cigana? Ya ndithũrũ, ya betũrũ, na double cabin. Kwanja ka double cabin ndĩkaiguaga gathũka mũtwe. Ka double cabin. Na kariga gakona kĩongo ũguo na gapika na hau ũguo thutha. Kaigua ndĩ gakũrĩma ngũrwe kĩni karĩtwaraga indo ũguo. Kaigua ũcio nĩguo ũtongoria niĩ ngĩciria. No Ngai andoraga ũguo akona nĩ ngũgũtongia. Handũ ha gũgũtongia na mbeca nyingĩ-rĩ agũtongia na ciana. Kora wena ciana kia mbere kia kerĩ kia gatatũ kia kana kia gatatũ. Ndũĩ nĩ Ngai decide kana agakũhe thayũ wa ngoro. Ona ũtarĩ-rĩ ũkoragwo karibu gĩkĩ mani gĩkoragwo gĩkenete nĩ mbeca gĩkoragwo na nyingĩ. Ũkĩrorwo ndũrĩ onaki. No nĩ Ngai ũgũtangĩtio ũrĩa enda. Ũkĩaga health. Ũkaigua mũndũ akiuga niĩ ndirĩ ndathiĩ thibitarĩ. Niĩ ona rĩrĩa ndathiĩte thibitarĩ-rĩ niĩ kamũrimũ mutumia ũrĩa nĩkũmaumire ũrĩa umana kana athiĩ kũ agĩka atĩa na kana gake nĩatoririo nĩ kana tondũ onire ta tũrakaia karĩ mũgeni mwĩrĩ oke handũ ha mũrangĩre mwana na kũu mũtumia aikare kanitha-inĩ na inyuĩ nĩkĩ? Hallelujah. Mwathani agocwo. Kanitha, how are you in giving? Ngai nĩagũtongagia. Ĩro ciũngĩ waheana ũkenete-rĩ Ngai nĩagũtongagia. Hallelujah. Ngai nĩekaga atĩa? Ngai nĩagũtongagia. Na ti ũtonga ũrĩa we ũrenda. Ngai agũtongagia ũrĩa arenda. Tondũ Ngai nĩoĩ mwangi kĩrĩa ũbatairio nĩkĩo. We ũreciria ũrabatario nĩ double cabin, ũreciria ũrabatario nĩ kĩ, nĩ marori manene, nĩ V8, ũreciria kĩnyũmba kĩnene, no kũrĩ marĩ nacio ma. Na nĩ nene biũ na marakua magaciti. Ngai nĩararora kĩrĩa ũrenda. Waheana ũkenete-rĩ, kanyamũ kau kanini gaku-rĩ, kĩu kĩnini Ngai akũhete-rĩ, ũtungata ũcio Ngai akũhete-rĩ, wĩinĩ ũcio Ngai akũhete-rĩ, waheana ũkenete-rĩ, Ngai nake nĩagũtongagia ũrĩa we Ngai arenda. Hallelujah. Number 2, Ngai nĩakũheaga kĩheo. Ngai nĩakũheaga kĩ? Just a gift. Nĩ kĩheo nĩ kĩ? Yani ti kĩndũ ũbatarĩtio nĩkĩo. Are we there? Ti kĩndũ marabata nakĩo. No, just because of the grace of God. Akũhe kĩ? Ndũkwĩrĩgĩrĩire ona ndũgwĩciragia no wone ona nduma na ũhoro ũcio nduma nĩkĩ ona rĩngĩ no gũtungata ũratungata harĩ kairĩtu gayuthi haha ona ndũrarĩ na mĩbango ĩyo ũrona kĩmũndũ gĩakĩkĩra Ngai will you marry me? No ona ndũgwĩciragia kũhika no nĩ kĩheo Ngai akũhe. Ingĩ ũratungataga kanitha-inĩ ũrarĩ mwanake ũraga biti ũguo ũgakũra ritho ũgakũra maitho kwĩrĩgĩrĩria Ngai nĩonaga mũtungu wega Ngai nĩonaga wĩ mwega ũguo Ngai agakũhe kĩheo gĩake. Ngai agakorwo tu ona ndũgwĩciragia agakũgarũrĩra mũtumia ararĩ wa kĩgio-rĩ ũgakora Ngai nĩamũgarũra tu agakũhe kĩheo mũtumia ũcio waku agacenjia ciana ciaku just that ona ndũrahoete ona ndũraraigĩte Ngai nĩ tondũ wacio but God just does it. He gives you a gift. Hallelujah. Praise the Lord. Kwenda tũthome na inyuĩ in a simple way nake Ngai atũrathime. No ndũ wa mũico ndauga wa mbere Ngai nĩagũtongagia, wa kerĩ Ngai nĩakũheaga kĩheo, no ndũ wa gatatũ Ngai nĩakũgegagia agakũmakia rĩmwe. Arabo tũinaga tũkauga ingĩgũthukĩra nakĩ? Ingĩgũthukĩra nakĩ? Wakwa gĩtũma maũndũ mega marĩa ũnjĩkĩire
Wadia. Wana atia. Wadia, wana atia. Ego dia. Dio mere. Uikalenda unado ikolia dieri. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana ni arosho. Tudi inenywele 2 Corinthians 9:7. 2 Corinthians 9:7. Nebukulia ya Korintho wa keri mugo kenda kwajeria mugwanja. The book of 2 Corinthians, this is chapter 9 and verse 7. Kitika mwiteo. Corinthians, 2 Corinthians. The book of Corinthians. Tudome kulia ya Korintho wa keri kenda mugwanja na iroiga Mundu ni yake atauria eshiririe gwikana ngoro yake na ndakaruta kindu ta kuiguira ruo kana ta ari kuringiririo aringiririo arute nigokorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete. Hallelujah. Bwana ni ngosho. Mundu wa mundu ni kiki. Tazama ngikahora. Mundu wa mundu ni yake ota uria asirire gwikana ngoro yake. Ogo shirire gwikana ngoro yaku. Just do it. Neke yena mbere na ndukarute kindu ta ego kuiguira ruo kana ta ari kuringiririo aringiririo arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete. Hallelujah. Ngai endaga mundu uria ukuheana ki akenete. Uheana gatia we tondu Ngai kuringwo kuhete. How do you give? Siti sasa unatia ukugia. Hallelujah. Mwana ni ngosho. How do you give? Adwogeri tika kuheana makelete ona mkiheanaga. You cannot give. Christmas meteria maheo. Manore matoke manelehe. Maipe. Ngawata maheta kidu. Bilote kaonu kanini. Dumu inukira tropical omode. Tropical only. God loves a cheerful. Kutu na mutuki tu makashiriki 75. Tuta ko ekelea kana tu dukaini wadi supermarket tu kile kumari. Tuna mtoto wangu tu hapo tuta ko tu chocolate. Do etu ukiumo wewe kuma. Just take one and do what? And give. Do ya na kama tu bashiriki 75. Dabele kama unasaidia mshigo wako. Atia kugiba. Na goro ile deni. My dear, shika. Uyu ugo mkole ugo. Na nibukora wa mumeije gigo. Uyu mute tumuleke. Wone. Tona kwa kudu tuike kaondo. Duifage. Uno kodu na maudu manene makuma. Uta uge koroturi. No kodu na maudu manene. No wewe takira uheyo. God loves a cheerful giver. A cheerful giver. Muheani. Na mundu wale nende cheerful giver. Mundu wale uheanaga akenete. Kwe mundu ngikunengera kanya mamilioni make. Na uigwe turamenda. Tondu gikoro kiinamite take. Ona ni urona uthio. Ona gutura inaga. Ona gutura na ruo nikiria kuheire. God loves a cheerful giver. Kanithero nenda kuheo. Na ndirira heana nyumba-ini ya Ngai. God loves a cheerful giver. No we ndukeheana andu matigatoke gukira. Andu matikana gukira, andu matikahoe kuhituke. Can you look for somebody to give? Shukura ciina hau hanyu. Ina irimo na nimo wendagia hau. Shukura ndukimenera na nimwe. Ndingiria ya kuliao. Na nilio faida. Let me tell you. Mundu wothe cheerful giver gaindekaga maundu meri. Number 1 ni amutokagia. Hallelujah. Ni amwikeratia. Number 2 ni amuhera kiheo. Na number 3 ni amusurprise kana maundu manene. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. A cheerful giver. Nuri na kwa mundu kindu. Mami. Ukahe mundu kanyamu.
Teri nere gukana teri. Nyako hetaka na gato. Gaviti. Kule atumia kimo ikuheana tropiko muno. Mugingira matatu-ini. No nginya korwo na tropiko ta inya. Akurutire mwe. But it's good. They are cheerful givers. What you have, mundu ayana kile atari. Mundu ayana gaki. Kile nakyo. Akikorwo wina tropiko bagi wina jo. Wina cio tiga maheni. Wina cio. Nduri na nemwe. No wina tropiko ahe kamwe. Ini ngona ka. Takima da ligi ya. A cheerful giver. Hallelujah. Ini. How do you give yourself? Ukiheana ngoro yaku igwaga atia? Mwangisoma tena. Tuthome ibuku ya Akorintho wa kerĩ kenda mweri wa mũgwanja rĩgatirĩrĩ. Mũndũ wa mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ tarĩ egũkĩiguĩra ruo. Tarĩ ruo ũraigua ta wĩna thĩna na ũhoro ũcio. Yani it's too painful for you to give. Ũkĩneana ũguo ũraigua ruo, ũkĩhotha nginya kanitha-inĩ. Ketuhothe tondu no ukiruta niki tropiko ciokire nyaga ukiva man umunyege haha esigiate yari oika ayo ni ashirikari ndakinengera mundu katanie kebini tondu. Hallelujah. Na mutigakebie kunegenia na mashini niki watu mulira hau. Hallelujah. How do you give? Ngoro yaku ihana atia ukiheana? Ngoro yaku ikoragwo inamite atia? Uiguaga atia ukiheana? Nĩuiguaga ruo? Reke ngwĩre ukoragwo ukiwaste time hindi iyo. Nĩ kaba ũngĩaga nginya kũhotha. Nĩ kaba ũngĩaga kũruta icunjĩ icio cia 10. Nĩ kaba ũngĩaga kũheana. Abithia nĩ kaba ũngĩikara nacio tondu ukoragwo ukiwaste time. You are wasting your time and your money. Mwangisoma kana tarĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩrio arute nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. 8 nake Ngai ahota gũtũma mũtũre mũingĩhĩirwo mũno mũingĩhĩirwo maũndũ mothe ma ũtugi wake. Ũcio nĩ ũtonga. Nĩgetha inyuĩ tondũ wa gũkoragwo hingo ciothe mũiganĩtie wega indo ciothe iria mũbataire cia kwĩruta mabata manyu mothe rĩ mũkoragwo ningĩ mũingĩhĩtie cia kũrutaga wĩra o wothe mwega. 9 o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ atũire aitangaga akaheaga arĩa agi ũthingu wake ũtũraga ũrũmĩte o kinya tene. 10 nake ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ na akaheanaga irio cia kũrĩa nĩ arĩmũheaga mbeũ cia kũhanda acingĩhagie na ongagĩrĩre o maciaro ma ũthingu wanyu. The Bible talks of multiplication. Hallelujah. Ngai nĩ kũhũra ahũraga maita. Hindi waheana nyaga, hindi waheana kĩu kĩaku kĩnini. Ngai nĩ kũhũra ahũraga kĩ maita. Na ndarauga it's very clear. Ndũgecirie nĩ kũhĩtia arahĩtia. A cheerful giver. Muheani akenete. When you give and your heart is happy about it. Tukinegenaga, tuking'ang'ana kuu, mbeca ici cia fellowship tutũraga twĩtagio kaitaiganaga ona tũtimenyaga ũrĩa itũmĩkaga nĩguo kĩruta tu mathi magakenore ũkaruta ũkaneana na ndũrĩ na thirĩ. Reke ngwĩre mwendwa wakwa ndũrĩ na kĩrathimo ona ng'o. Hallelujah. You don't have a single blessing in that. Mwangi, I just want to see one person. Mundu waheanire akenete. And I want you to compare yourself with that person. Akiheana. Na muno andu arĩa marathimagwo rĩ makenete rĩ matikoragwo na kĩngĩ. Matikoragwo matiheanaga nĩ tondũ wa ũingĩ. Umenya ndina kwĩra uheane tondũ wĩna cio nyingĩ. Ndiũĩ kana twekire ũguo kanitha ndorai wega. Ero gũthogotha ũcio ũngĩ nĩgetha mbere wega. No mũrandore wega. Hĩndĩ ĩmwe twathiaga Mombasa. We were going to Mombasa. Na twaingĩra mbathi-inĩ rĩ. Rĩrĩa twaingĩrire mbathi-inĩ kĩmwana kĩmwe nĩ gĩathire harĩa thutha. Na tondũ rũgendo rwarĩ rwa twakinya kũndũ gwetagwo na gũkũ on the way to Mombasa. Twakinya kũndũ gwetagwo Shetani Lava.
Shetani lava. Kundu kwa umire volcano igiikuruka kundu riu ni kundu kunene ta kihigo guo ta kihiga ya gwithamba ri nona higa ya gwithamba ri kundu kunene ngino no kundu kunene muno twakinya na kuto tutoru twari utukuri na ni kwari na kundu kwina nyamuri kimwana kimwe gigitigira na giki kirathia kimira na ru kimira ri mundu yuga haria thutha ri ndo imagine mundu ringi heire ngikiga wakitai ole kudia koguo akehererwo agĩtigwo gĩtĩ gĩa thutha ewe ikena no imanĩ rũgendo na bagi ũmenye ngari tondũ tũgĩthiĩ ithuothe-rĩ bagi icio nĩ citũndĩrĩtwo handũ hamwe koguo ndũngĩambia kũruta atĩ bagi ya mũndũ na mwana nĩemĩra na mwathimũ mbatha koguo mwĩna mathaa ta matandatũ ma gũikũrũka koguo nĩ twaumire kambĩ ĩmwe twauma kambĩ ĩmwe rĩu niĩ kĩmwana gĩkiuma ngĩkĩmoria kana hena maĩ ngĩmwĩkĩra kĩmwana gĩthambe rĩu ndona harĩa kĩrethambĩra harĩa ngĩnyita maĩ na mũberethi ngĩkĩra andũ ihinda mendũthori ndona mũndũ ahinaga maĩ ũguo siupinduke sasa unakaa hapo nini unajua tunachelewa kademwe rĩrĩ ndũĩ maĩ matikĩrĩ ma kũmũitĩrĩria ndũmũnengera mũbiro wene nyitĩrĩre na nĩehithĩte na haha nĩgetha kona ciana igĩtokinya niguo ũgĩkĩmũflash mwarimu ũmwe nĩoire akĩingĩra hau tagwo Mrs. Njoroge Anna wa Kamau. Mrs. Njoroge Ngai aromũrathimaga mũno, she is my mother too. Agĩthiĩ ho akĩoya akĩra mwana kĩruta ũmenye mũndũ ambaga hĩndĩ ĩyo ekĩra ũguo mũndũ ambaga kũruta ya igũrũ wacoka ũkona ĩno ya thĩinĩ nĩyo ĩna thĩna koguo na nĩ mũtumia koguo agĩkĩrega gĩkĩruta nĩ kĩmwana kĩruta mwarimu akĩoya mutumia ũcio na atumia Ngai amũrahũrĩrai atumia makobi mutumia ũcio akĩoya na nĩ mũndũ kĩnyamũ kĩa mũndũ mũndũ akĩhũra mai igĩthera gĩcoka ngĩona kanda ĩmwe and that is what I want to talk about ngĩona kanda ĩmwe tondũ nguo ciano imwe nĩciakĩhũrwo ciothe ĩndĩ ndũiguani ũrĩa ngũmwĩkaga ngũmũkũraca ũguo nĩngũgĩthia gũkĩrutia kĩndũ ĩndĩ tondũ ateithagia kana ndiateithagia ndĩrĩ o haraihu no kanda ĩmwe yaingĩrire kwayo a man and that is what I want to talk about and that is what God is looking for. Mwanake ũmwe warutaga wĩra kambĩ ĩyo aingĩrire gwake akiuma na mũbuto akiuma na thurari ya thĩinĩ akiuma na vest akiuma na shati na igoti na kila kitu agĩũka nacio akĩmwĩra ici ĩkĩra karatathi wĩthambe wega ĩkĩra ici. That was it. Hũrĩrai mwanake ũcio makobi na arũkani. And that is what God is looking for. A cheerful giver. Mũndũ ũcio amũnengeraga nguo icio tũkamũcokeria. Amũnengerire mũbuto, akĩmũnengera indo ciothe iria ekĩrire, akĩmũnengera shati, vest, koguo kĩmwana kĩu gĩgĩthamba gĩkĩnengerwo nguo ingĩ njerũ. Koguo tũkĩingĩra ngari kĩo gĩtiarĩ na uniform rĩu kĩahanaga mũrutwo. Mwarimu, but I pray and even now I have learned from that man. Ũheani ũcio aheanire. Weri uheaga o andũ arĩa mangĩkũhe kana nĩ uheaga nginya angĩ matangĩkũhe. The Bible is telling me he loves a cheerful giver. Soma tena mongianza 2 Corinthians 9:7 tuthome mũgwanja gatirĩri mũndũ o mũndũ nĩake o ta ũrĩa aciria gwĩka na ngoro yake. Mũndũ wothe soma mũndũ o mũndũ nĩake o ta ũrĩa aciririe gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkũiguĩra ruo kana ta arĩ kũringĩrĩria arute nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. 8 nake Ngai ahota gũtũma mũtũũre mũingĩhĩirwo maũndũ-inĩ mothe ma ũtugi wake nĩgetha inyuĩ tondũ wa gũkoragwo hingo ciothe mũiganĩtie wega indo ciothe iria imũbataire cia kwĩruta mabata manyu mothe-rĩ mũkoragwo ningĩ mũingĩhĩtie cia kũruta wĩra o wothe mwega. 9 o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ atũire aitangaga akaheaga arĩa agi ũthingu wake ũtũũraga ũrũmĩte o kinya tene na tene. Mwangi, yes. Sasa tumalizie na Luke 5:7 Luka 5:7 tuone mũndũ ũmwe waheanire na tuone maũndũ marĩa mamwĩkĩkĩire. Twendeni Luka 5:1 mpaka 7. Tuthome ibuku rĩa Luka 5 twanjĩrĩirie 1
tuthie nginya mugwanja rega atiriri na wikinya atiri ati hindi imwe riria kirindi kia muhatikaga akigua uhoro wa Ngai gikigua uhoro wa Ngai ri Jesu akorirwo kemahumburie Luka 5 kwambiriria 1 yes Luka 5 kwambiriria muriga na wikinya atiri hindi imwe riria kirindi kia muhatikaga gikigua uhoro wa Ngai ri Jesu akorirwo arugamite rutere-ini rwa iria ria Genesarati igiri nake akiona marikebu igiri cikaire rutere-ini rwa iria riu no atahi acio ni moimite marikebu-ini na ni guthambia mathambagia kara ciao kanitha ndorai. Number 1, and I want you to get very clear nigetha munyite mundu ndaheanaga ni gukorwo nacio. Niki kiratuma andu aya makoro maumite boti-ini ciao na ni guthambia marathambia neti ciao tondu matindite makigeria gutega makaga onaki mutumia uyu atindite thoko-ini na ndari arendia onaki kihi gicoke kihitukire hau kimwira mathe ni pendizi moja mundu akiroraga atia kwenda huko ni nini hapa toka hapa ni nini yete maliko makwa ndenge kuna kitu ya bure hapa muthuri uyu atindite hau mararite makigeria gutega kanitha na ni magire riu ni mapoeka riu merikabu ni macithambia maciga haria riu marathiru naki uyu muthe soma izatu rega atiriri na kagitonya marikebu imwe yani ya Simon akimuthaitha amitwara tore hanini yume rutere-ini agicoka agikara thi akiruta kirindi uhoro. Haleluya! Ahoya merikabu ya mundu uma muhutu mundu utauma na kindu mundu urarite akigeria gutega aga kanitha ndorai we mundu uyu mwaka uyu wothe uturite ugeretie gutega ukaiga kawira gaka gakaga ukaiga gaka kangi gakarema ukageria gukarema riu ni hokira muthuri hau na muthuri uyu arakuria atiriri njitikirie njingire merikabu yaku heanire uhoroho we na Jesu aroka kuri uria utari tondu gukiri nginya mauma na tuthamaki ringi twiri magutegete tunini at least mundu wina gakeno kanini Jesu aroka kuri ucio utari koguo we uraremwo ni kuheana ndukegwatie thina itari ni uria guthukite kwanja covid ino ri kai ninamenya marigo no wetho guthata mathata gani kimekaga ni guthata kwanja ni wigwito gikomba ni kurahire ni gicoka we mundu nigire titako gwitako kuongani akakuhoya ngitha kame nigire tigukwiragwo takuhoya ngitha kame ndirakuhe ndutite ku kai we tarona ona condition iri aturiri we ndona condition iri tuikarite maundu how do you expect me kai we wagite niki ni ra expect. Hallelujah! Mwathani agocwo. It is you to be very careful. Aramwira uguo aca twana tutiganagwo na tuo especially tuikorwo tuiretu ona tungigia wa mbere tutiaragirio. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ucio niwe uretio uria uretio mwanathi akamuthinje kirima-ini ti uria wina ihe nyingi ni uria wina kihiki kimwe ni borero ndutira kihi giki giaku igongona we tandora we utari kindu tandora we muharu tandora we urarigwo Christmas ugwika atia we ni we urendwo uheane Christmas we mutumia uria wina kihi ana kama ngigithite kuri ro tari na kihi uria wina kihi na niguo ihe ireaga ni mutio ihe uria ireaga kwenda githeri kia murugarugio mami akama githeri kia murugarugio ihe hagirite uria ciguthaga hau mutumia wina kihi kimwe na tutigarite tumaguta twa rita ria muico maria makue mathire ucio niwe mundu wa Ngai erukithiria hau akamwira mundu uyu wa Ngai mundu uyu tandugira tumaguta ucio tandora we utari na thigũkũ we ndu urendwo heane ki
ona kayurie kaga eli sister yaku ne wetereire na titirike we eli we umeiru guonga ina kwa kugotira kindu ona kule murali na bahati kiuno ni kia bahati nikio kiagirwo ni nyaga na rĩna tuindo haha kuja kaja fanya kama mundu kujaragia besho ndugicirege no bori handa bugasi kujura wega ugo gasi sikiri cia kunyaga umana haraka ya muhigo sikiri cia gutire mundu ro ya nyaga bezio haleluya wewe leo heane wewe hoti wewe ni wala samanya na shukura ya kwera kwelake mzee ni shilingi na tulio laki ona vile niko thina wina ku nuka indikiga na jarageria wetari kwa kalima-ine kana ka uri kolewa tiriri yuru tire kana kalima-ine ndio manara ko atumiti ali ndio baba na mwana wako alaenda kashiraga gukura thima amen Jesuri tajira kanitha ona nyumutiki tajira ya tiriri Jesuri ni tu torero ni agera na maine agakinyaka maine uguo na boti arahora yake no arugame maine katakiro kama maine ko amakujerie ona kana kiro kama rera-ine lakini anaangalia how faithful are you na analora kuihokeku kuna tutoni mundu wina nyingi ndagio na kuihokeku wake ui makoro no muigura ndirauga kuri mundu ungirathi mundire beno ni tondu wa kuheana tropical haleluya mwangisoma akimwira ni ndirenda kuingira boti-ine yaku tuthome Luka 5:4 atiriri na atiga kwaria kana tucokere ithatu cokera ngurenda nake agitonya marikabu imwe ya Simon akimuthaitha amitwara tware hanini yume rutere-ini agicoka agikara thi akiruta kirinde uhoro ari marikabu-ini haleluya kanitha itikiria Yesu aingira marikabu-ini yaku just allow him lekengira tu marikabu yaku ri arutane uhoro marikabu-ini yaku arutane uhoro marikabu-ini yo you will benefit uguteithika muno itikira tu na ndarahoya aria mena cio nyingi ndarathi kuri aria itoka muno ndarathi kuri aria maroneka maria tungu muno aca aroka kuri wewe utari wewe wonaga nduri kindu wewe wonaga we muthini wewe wonaga na wahinyirirekeire wewe wonaga gutiri undu ungika wewe we arenda is coming to you he expects to get from you and he saying he loves a cheerful giver muthuri wala gutumeire 5,000 tu tena nisia thigo kona nisia guthie gicagi na nisia gucoka ngogorera ciana ngake ebi sikuigana ke na magutarita emwe marauma ke 300 make lita emwe acokia tume 5,000 ona kamuria rebi si watu mare nisia ke muru wa nyina nake uyu anti akinipea hata kama ni so mbili. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. It is a test. Mundu shurire aetikirire Yesu aikire marikabu-ine yake na akimwitikiria aikira marikabu-ine yake kuri maundu mekekire hau thutha wa kuingira marikabu mwangi tusome Luka 5:4 atiriri na atiga kwaria akera Simon atiri tatwara marikabu haria Yesu ni ugutokia ni wewe utaka kuria magutegaga ni nero tatwara marikabu tatwara toka ya kumweno wake ata because you have accepted to offer the ritual that you did have mundu chuma muhinyiririku tiga gweterera Christmas uheo ni mundu heana ona tukaga urutega chini gako he mundu aikondu na kindu gya kumuhe hata ukimenya ni gari rekirite kana mundu nemenya agikiritwo kana gukakuo karia gaku gakuru ukire ile tumena hau hanyu matari ona ki nduthiukunje kamwe wega wikire karatathi-ini kana ironi umunengere ndugikita wigerie gaka siko witui kana ni gagukuigana mucia Ngai haleluya ni wina gari ni heana
gũcoka na tondũ nĩ Ngai akũhete rĩ nĩ simple things rĩu wĩka ũguo rĩ nĩ arĩkia kũhunjia nĩ amwĩra rĩu twoya mĩrikabu o ĩno na ti atĩ nĩ ndakũgeretie atinda hau ta twara mwena ũrĩa Jesu nĩ agũgũtongia soma Mwangi Wajirinya rĩngĩ na tiga kwaria akĩra Simon atĩrĩ ta twara marikabu harĩa hariku mũikũrũkia ngara cianyu cia ndigi iria-inĩ mũtahe ciũngũyũ ithano nake Simon akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ mũnene witũ nĩtũrutĩte wĩra wa hinya ũtukũ wothe na tũtinagwatia kĩndũ ona kĩ no rĩrĩ nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku nĩngũikũrũkia ngara iria cia ndigi nĩngũikũrũkia kĩndũ ndagĩthoma wega nĩngũikũrũkia ngara iria cia ndigi ngara nĩgĩtiguo net soma kwa lugha ingine Luke chapter 5 and verse number 5. Master Simon replied, we worked hard all last night and did catch. Master, we worked hard the whole of yesterday. We worked hard the whole of this year. Tugeretie mwaka ũyũ wothe. Master, tung'ang'anĩte mĩaka ĩrĩ rĩu mĩhĩtũku. Tugeretie maũndũ manene. Hallelujah. No arerwo nĩ tondũ wa kabũti kau gaku wanjĩtĩkĩria. Twara ngara harĩa. Tumana tugeretie no tondũ nĩ woiga. We will still try. God loves a cheerful giver. Korwo nĩ weri ũkĩiguaga atĩa? Korwo nĩ niĩ ingĩiguaga atĩa? Ndithite ng'ang'anĩte mũthenya mũgima. Njoke rĩu njambia ahoya mbũti yakwa. O mbũti katangĩhoya arĩa manyitĩtie na tũnini. But he's asking from you. Amen. Malizia mchungaji. We worked hard all last night and did catch a thing. But if you say so, I'll let the nets down again. Soma kwa Kikuyu. Akikora ni kuga. Nĩngũikia kĩ? Nĩngũgeria rĩngĩ. nake Simon akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ mũnene witũ nĩtũrutĩte wĩra wa hinya ũtukũ wothe na tũtinagwatia kĩndũ ona kĩ no rĩrĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku nĩngũikũrũkia ngara iria cia ndigi. Aikũrũkia gũgĩtia atĩa? Nao marĩkia gwĩka ũguo magĩtaha ciũngũyũ igĩma nacio ngara ciao cia ndigi igĩtuĩka nĩ kũihũrĩrĩrio. Haleluya. Akĩendia mũtumia ũcio akĩendia thũkũ akĩendia manyeni makĩgũrwo mathoroko makĩgũrwo kahũra sageti ikĩgũrwo akĩimbĩrĩrwo nĩ andũ hau tondũ nĩetĩkĩrire kũheana. God loves a cheerful giver. Mchungaji tuendelee. Mũgwanja rĩga atĩrĩrĩ nao makĩheneria arĩa marutithanagia wĩra nao marikabu-inĩ iria ingĩ atĩ moke mamateithie. Magĩgĩoka makĩiyũria marikabu icio cierĩ ki. Marikabu cigana? Kanitha wa Itera itanaganda. Kĩu nĩ gĩtonga rĩu. Na rĩu ti gĩtonga. Auma mũthĩni ndagĩka cigana? Ndagĩka nini ciuma hau thutha auma kĩ? Rĩu nĩ gĩtonga. Ewe nawe kothini kau ũrona tarĩ nako rĩ nĩko Ngai arenda, nĩko Ngai arageria. Haleluya. Kau ũrona totari kĩu nĩkĩo Ngai arageria. Na rĩrĩa wageria wahĩtũka kĩgeranio, I tell you for sure he will take you to the next level. Mendelea Mwangi. Nacio ikĩenda kũhorokera Marikabu ikĩenda kũhorokera maĩ-inĩ. Nĩ thamaki. Ũreciria mũndũ ũcio gĩthumo nĩahutĩkaga. Nĩahutĩkaga nĩ mũndũ. Endelea Mwangi. Inyanya rĩga atĩrĩrĩ nake Simon Petro ona ũguo akĩinamĩrĩra maru-inĩ ma Jesu akiuga atĩrĩ ta njeherera Mwathani nĩgũkorwo ndĩ mũndũ mwĩhia. Rĩu nĩambia kuona wĩhia wake, nĩambia kuona waganu wake, and at that point he's being surprised. Ona nĩaheo promotion. Rĩu we ndũgũcoka gũtega thamaki rĩngĩ. Hau nĩho erĩirwo. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtungata akenete. God loves a cheerful giver. Ĩro ciũngĩ Ngai nĩakenagio nĩ mũheani mũkeni. Mwĩre Ngai nĩakenagio nĩ mũheani mũkeni. Hallelujah. Kuma hau nĩho Simon Peter arerwo atĩrĩrĩ rĩu kuma ũmũthĩ we ndũgũcoka gũtega thamaki rĩngĩ. Aca ũrĩtegaga andũ. Thoma Mwangi. Kĩenderega atĩrĩrĩ nĩ ũndũ we ona andũ othe arĩa marĩ hamwe nake
magĩtwo nĩ kĩgeganio nĩ ũndũ wa ciũngũ icio nyingĩ matahĩte. 10 ona gwata Jakubu na Johana arĩa Zebedi arĩa marutithanagia wĩra na Simon. Nake Jesũ akĩra Simon atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra nĩ ũndũ kuma rĩu nĩ ũrĩtahaga andũ. Hallelujah. That's a surprise. Kule magone gutahake thamaki. Ndogama ina maguru manyu. Kule magone gutega thamaki. Na riu ndatiga nginya gutega thamaki na hindi iria ndamenya ri. Lakini ndegutega thamaki. Na atega ciihura ki? O hindi iria atuika shujaa riu wa gutega thamaki ri. Ero atia? God will surprise you with things. Riu we ndugushoka gutega ki? Ndugushoka gutega thamaki ringi. Riu uritegaga andu. Hallelujah. Mwathani agocwo. That is the promotion that God gives. I want to tell you that Christmas is not about being given. Christmas ti uhoro wa kuheo. Tuetagirire andu makuhe. Acha, kiu kinini wina kio nikio Ngai etereire. Na ngoro yaku ikaheanaga ina gike ikenete. Ukiheana kibao giaku uguo. Heana ukinete. Heana ukenete. Unukiheana kwi mutumia mungihitania hau akui wajai. Oke kurehere irio kurehere irio kuyatumia ni moika design kake. Irio haure, igikinya haure, ona thani hakuhi ni kue. Ni urero kareke? Mundu ni ahonaga. Uigua atongetigana na uyu nyine honaga. Igeo irio ko, honagira. Uhoroshwo ndikanagia naguo wa irio ngaigwe. Igeo guo. Ona nyuma muhutu atia. Nyine honaga. Ngaigwe ndaiga? Ndaigania. Ngai nake. Irire turahe Ngai. Irire aruta muhothi waku. Ukiruta ukenegera Ngai. Ngoro yaku ikoragwo ikĩigua atia. Irire aruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Irire atungata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Irire oka gũthondeka ngathĩ ici nĩgetha gũkorwo na wabici gũkũ igũrũ na mũkorwo mũgĩikara wega. How do you feel? Irire aruta mathaa maku. Irire oka nyũmba-inĩ yaku ũkĩheana nyũmba ũkĩheana wĩra-inĩ wa Ngai. God loves a cheerful giver. And when you are a cheerful giver, there are 3 things that God will give you. Number 1, He will make you rich. Na utongo uria Ngai agũkũhe ti ũrĩa we ũreci, nĩ ũrĩa we arenda. God will make you rich automatically. God will give you a reward. Ngai agũkũmakia na kĩndũ ona ta gwĩciragia nĩ ũkwenda. Arakũhoya kĩhĩ na wĩna kĩ? Wĩna kĩmwe tu. Arakwĩra ta ndutĩra kĩhĩ gĩkĩ igongona. Ũgĩthiĩ kũmũrutĩra kĩgongona hau kĩhĩ. Agakwĩra rora igũrũ. Ũgĩthiĩ kũrora na njata. Agakwĩra rũciaro rwaku rũkaigana atĩa? Hallelujah. Urathi kuruta tuga mutu hau kamutuka na hau kale ogwitigiirie na nduma na kindu kingi na ndirariria andu tondu ndiramenya ni muhinyiririkite pio kwaje thutha wa covid kwaje taru kwina maundu maritu uguo kwaje taru thukuru irahingo ikihingagwo akona ndiramenya ikahingurwo taru ikahingwo ri ciana iria itirukite na mainukite akanemakohetwo akamidi tamu akanemacina agaki akanemagicoka thukuru macoke na thukuru cukiri yothe hindi iyo nirio uroka ugakora ukigacemania kanitha ndaguthaitha hindi iyo utari ukigacemania na mundu wa kuhe muhe na ihenya o toria kwahoteka tondu mirango yaku no ikorwo i hau hindi iyo watinda ugitega waga ona ki ucoke wona ti mundu kiyumiritio na kuu kenda kuingira boti yaku ategembe tumire ndagika 15 na hindi iyo boti yo yatinde kiruruma maguta ni mathirire na gutire kindu mwatindio mothe negera na boti iyo negera na mwiri ucio reke utumike ni Ngai reke utumike thiini wa wira wa Ngai hindi iyo nogete muno na no wona undu wa gwika just give it out let God use it. Hallelujah. Reke Ngai atumire mwiri ucio reke Ngai autumire na ni ukugia na kirathimo. Hallelujah. Simon yakego kuma umuthi we ugutuika mutegi wa andu. Malizia Mwangi. Sura ya 11 inasema hivi na marikia gutwara marikabu ciao rutere-ini magitiga indo ciao ciothe makimurumirira. Kiundu gia gutega thamaki yakatia nigia thira nigia kinya mwisho.
Kiundu kiu gĩa gũtũma thĩna tu twaku ningĩ nĩ ngoro ya ũguo heanaga nayo. Hĩndĩ ĩyo ũraruta gatokeni kau gaku, ngoro yaku iguaga atĩa? Nĩ kwenda kũruta gatokeni, twarikanire na Ngai. How does your heart feel? Ngoro yaku nĩ iguaga ta ũhinyĩrĩirio nĩ Ngai? Ngoro yaku nĩ iguaga ĩna thĩna? It is upon you to ask yourself, ngoro yakwa iguaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa ndĩraheana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai? Ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa ndĩramũtungatĩra, ngoro yakwa ĩciragia atĩa? How do I feel? Ngoro yakwa iguaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa ndĩramũtungatĩra? Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrarĩtie ndeto njũru ciakwa, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũraugĩte ũhoro mũru wakwa. How do I feel when I am serving the Lord? Hallelujah. I want to request all of you to be cheerful givers. And don't give because you have. Mutikaheana tondu mwina cio, muheana tondu ngoro cianyu ni irenda. Hallelujah. Mugithie Christmas, don't think it's about being given. Twetereirio heo. Asha, heana wone Ngai uria gugwikira. Just give. Just give. Give whatever you have. Give however small. Make sure you get somebody. Na waga mundu wakwa hithi wethere na kou. Just go and give. And you'll see what God can do for you.